manjiguagira wiru tondu maiguaga sana matire mona mundurume kuu kana makona mundurume akiingira kana akiuma ni manjiguagira wi waku ni rwarehe mundurume ndake muririe nginya borithi. Okay, haya riu ri agikwira uguo riu ri nake acio ri ngimura muranjirira atia njira yura muranjira mutumia ake wa mwana anengerecio manyeki akirega mwana agigithie ambatite ri akijire wetuire utakataka iyo ino kacia wewe ni kugora wendaga ni ri na ne ndi kumwariria ndirakimenya kiria bagi haha kaigite kira ngire mugi gukinya ngihingura ngiiga bagi nyumba ngimwira ndakwira umanyeki na kaindu kanume akinjuria tondu wiu ngimwira riu ri ako murenda thame broti ino mwite muthe agiuka agita mumathai urari ku eta mumathai ri akimura Masai soso iko na tabia baya sana nake kiria ne mathai wagwa soso iko na tabia sana ngimura murahita ki mutiite muthe mwike ate muhure thimu oke makinjira no kuhura thimu ngimura ndi kuhura thimu ngimuria manyeki ndihwana ta mami wanyu akinjira wewe ndihwana ta mami wanyu kacia wewe. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba ukorokia gacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na Ngai ni atuikite mukurathimi maundu-ini me mothe ni mweko wakwa ati maundu maku no meguthi nambe ukorwo makirungirira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbere ya marigu na ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu thiite nambe ukorokera iki no subscribe no share no comment tukiraga ucio ni wendo ro tuheaga na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uranyamukire imwe kwa imwe kuma giitura ria Gitaru kwa mutumwo Jane wa Muhu haha ni raini ya roya ni ngumunyita ugeni mbere ya oyete raini no gangurikania ati no turacokia ngatho cia mwanya muno tondu thiite nambe ukorwo gitunyita mbaru ni tukenaga muno hingo ciothe tondu wa wendo waku go subscribe na go share na go comment riu tuna Facebook njeru itagwo Ngugi wa Karanja MC official follow that page na tuko tukiaraniria TikTok Ngugi wa Karanja MC ni tuko tukinyitana na njira cheka ithuĩ tuguaga tukurehagira tabaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira nimwe ni tukoragwo tugikuonia maundu mari tondu makorwo makigera thiini wa uturo na tugacokiria Ngai tu ngatho ni tondu maundu macio tutete gukorwo agituteithia gwika no ni ngurikania ngomenyithia atiriri ati ni tukuonagia mekere yaku ya ungithi nambe ukorwo githerema nimwe ya mekere tukuonagia ni ruheagwo ni Promito Limited na niyo marakwira uhoro uyu Promito turathi na mbako tugutwara kuria marathi na mbako magiaka guku ni kungi turakwira atiriri hatiri fatara wa kea gya kugikari uguo guku ni kabati ino ni nyumba yakirwo mwene na tuko tukimene na thutha wa kahinda gatari kunene turakwira atiriri ondokea rent pole pole handu hakurihaga mwene nyumba urihage Promito nyumba ikoro yaku aikorwo wina kea uirigirwo aikorwo ndakurikiria urikiririe tugukite gukuonia nyumba iria Promito maraka nigetha wigire na mucio waku maundu maku mathi na mbako makigacira Promito Limited they are delivering the promise nigetha gutigira maundu maku mothe ni makinyanira kia mwico ngurikiria atiri kia giki ni kia mwene nyumba ni ya mwene Promito makite kia-ini kia mwene makahuthira mbeca ciao uretigira ki security ya Promito ni kia giki riu Promito ni maretha agent aikorwo wi hau uguo no hote kurehe agent gwa Promito no utuike agent wa Promito nawe ukaheo commission wi hau na ndore wira ukagwa Promito tuthie na mbere na gucenjeria andu miturire maundu maku na maitu mathie na mbere kwa magikinyanira twakena twarekana Promito riu andu makoretwo makiuria Jane wa Muhu akoretwo eku andu makoretwo makiuria ni tukwenda kumenya thire ku ni tukwenda kumenya ikarite atia ni tukumenya maundu make mahana atia riu ni mwamuona uria horeire haha ndai na maundu maingi akirite kiuguo riu ni we uyu no brade munyitite ogeni ri no gangurikane Train Africa ni endia broti nguthi guku bururi ni marakwenderia broti kundu gwitagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara ya main highway broti ni cia muigana wa 50 by 100 kwina barabara kwina mai kwina thitima ni kundu gukurite na ihenya muno na njira chega ndirakumenyithia ngwire ati wathi gwa Train Africa maundu maku ni matuikite sorted tondu wathi ku ni mahingure kindu gitagwo investors card uguo ni kwena atiriri wewe na tubesa tunini no hote kuhingura account gwa andu metagwo Train Africa ugaseva goro kahora 5,000 hara cigakinya ringi 10,000 kana 5,000 kana 20,000 kana kim makunengera mugunda waku that is it as easy as that na ithuĩ ta Ngugi wa Karanja MC TV tugetha CEO we mwenyewe na turakuhe namba ya CEO witagwo Mr Simon Mwangi umuhure kwetu 0713 64 22 21 makwenderie migunda marani hamwe nao maundu maku matuike magukoro makigacira na magikinyanira mutumwo Jane wa Muhu twinake haha na ningwenda kumunyita ogeni mwathani aroheo goci amen mwathani agocwo amen no uhonokete
no honokete mahinda ma miaraho ndionete undu ingĩringithania na kĩhonoko na nĩndĩrakenera wĩra ũcio wotomũ na ngakenera ũhonokio wakwa amen tondũ ũhonokio wakwa nĩ ũtũmĩte ndeithio nĩ kĩrĩa nĩ mũirĩtu no nĩ mũhiku wa rũraya wĩtagwo Catherine na nĩndamũgeithia rũraya thank you very much for her thank you rĩu nani rĩ no ngĩhonoketio nĩ mwathani kuma ndigana na itigana mwathani ndagĩkoretwo mwĩhokeku mũno ndigwĩte gũthiĩ na mbere kana gũcoka na thutha mwathani nĩ andeithĩtie na akamenyerera ngoro yakwa kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra mũikara ũrĩa endete na inyuĩ nĩ akamũhe muoyo wa tene na tene na nĩ ngakĩrutanĩria gũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra tondũ nĩ njũĩ twatũrania mbara nĩ tũkaheo muoyo wa tene na tene mwathani ndagĩgwĩke wega na akũrathime Ngai wa meo Kenya nĩ cianyu amen akĩrathime na mũhĩrĩga wa Sara na mũhĩrĩga wa Ibrahimu amen ndamũrathimania hamwe na inyuĩ ndamũiga guoko-inĩ kwa mwathani amen amutigania guoko-inĩ gwake amen Ngai witũ ndagĩgũtũrie tũhoere nĩgetha twambĩrĩrie mwĩtiarĩ matatũ kũrĩ mwathani Jesu matatũ kũrĩ mwathani Jesu matatũ kũrĩ mwathani Jesu baba itũrĩ matu-inĩ baba itũrĩ matu-inĩ o rĩngĩ nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnduta mũcũngũ baba na ũgacoka ũkaruta Kahari na Ngũgĩ na mũtumia ti Njeri kĩrĩa Mũrang'a baba nĩndĩramacokeria ngatho baba itarĩ gĩthimi baba ona arĩa marĩ rũraya kana Amerika baba mandeithĩtie baba onao nĩndĩramarathimithia mahinda maya ma mĩaraho baba maharũkire irathimo ciumanĩte na kũrũ baba maharũkire irathimo ciure tambũrami ciao baba arĩa marutĩte kĩndũ ũmacokire kĩndũ na kĩngĩ baba na tigwatha ndĩragwatha Jehova hangĩkorwo Ngũgĩ na Kahari na Njeri marĩ rũhonge mahũrĩte na njĩra mahĩtia na ndĩ mũtũmwo waku ndĩ Jane wa rũhonge njahũrĩte na njĩra mahĩtia ndũgatũrũithie na marakara kana na mbara baba ngĩcoka kũririkana Mary akaka baba Rift Valley baba nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa ndĩramũhũrĩire thimũ baba ndĩramwĩra ndĩna cira baba nake arandirikana mũthingu wa matu-inĩ kũndirikana kũrĩa arandirikanire onake nĩndamũcokeria ngatho baba ngĩcoka kũririkana ona Rahabu baba kĩrĩa Amerika baba onake nĩndĩramũcokeria ngatho baba mena mũthuriwe baba mũthingu wa matu-inĩ ingĩkaigua kĩĩranĩro gitũ na Rahabu baba gĩkinyanĩire ũguo ndũmĩirwo ithandũkũ kuma rũraya baba nĩ Catherine baba nĩngakũranĩra wega na thengio Jehova ndũkanareke mũthingu wa matu-inĩ makanagĩa na mathĩna mĩciĩ yao baba ndũkanareke mũthingu wa matu-inĩ mĩrimũ ĩkanakorwo mĩciĩ yao baba mehererie mĩrimũ baba nĩ thengio nĩ tondũ nĩmacokire kũhũra thimũ baba makĩnjĩra nĩndamaririkanire baba nĩkĩo ona rĩu nĩndĩramaririkana baba ũhutie Rahabu baba ũrute TV kĩrĩa moko-inĩ make baba ingĩkona TV yũkĩte ũrĩa nguo ciũkĩte kuma rũraya na Catherine baba nĩngakũranĩra wega na thengio Jehova matu-inĩ baba itũmeni ũgwati ũrĩa Ngũgĩ na Kahari na Wanjikũ mangĩgomana naguo baba magĩcoka na Mũrang'a baba ona nĩ ndĩ mũtũmwo waku ndĩ Jane wa Jehova nĩguo ndacoka kũrũgama ngaũhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba ngĩcoka gũthitanga ũcio warutire gĩtanda gĩa kĩmotho wakwa gũkũ mweri wa gatano gĩtini gĩaku kĩa ũnene baba roho ciake mũru baba kĩrĩmbe mũgwanja Mikaeli amwanange na njĩra ciake ithatũ na mwake kanitha wake Jehova kĩrĩmbe mũgwanja Mikaeli amwanange na njĩra ciake ithatũ na mwake kanitha wake Jehova oya mathĩna make motho na makwa baba ũmũcokerie baba ingĩkaigua agĩcaya baba ũcio warutire mũrango na gĩtanda gĩa kĩmotho baba nĩngakũranĩra wega na thengio Jehova matu-inĩ baba itũmeni ngĩcoka kũririkana ona mũciĩ wa Rahabu ũrĩ kĩrĩa Amerika baba nĩndĩrawambarĩria moko-inĩ maku na mũthuriwe nĩndĩramwambarĩria moko-inĩ maku na ciana ciake baba nĩndacoka kuohithia ngoma ũcio mũru thĩinĩ wa mũciĩ wa Rahabu baba na nĩndacoka kuohithia ngoma ũcio mũru thĩinĩ wa mũciĩ wa Rahabu baba kona cia pepo cia ngoma ndaskrimini andũ makana kaburi-inĩ Jehova matu-inĩ baba itũmeni harukia athuri 25 marigicĩrie mũciĩ wa Rahabu baba harukia araika 24 marigicĩrie mũciĩ wa Rahabu baba harukia nyamũ inya irĩ irigicĩrie mũciĩ wa Rahabu baba hangĩkorwo harainia ngoma ikĩtio mũciĩ wa Rahabu kĩrĩa Amerika baba nĩyo ndacoka kũmĩhũndũra ngamĩcoka na kĩumĩte Jehova ngamĩhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba hangĩkorwo harĩ ihũa rĩraikio nĩ athĩnjĩri Ngai baba kana hũnja
ku Amerika musi wa Rahabu baba mwana ucio baba amuthingo matune urajeta mamu baba amuthingo matune nirio ndacoka kuri hudura ngacoka na kaumite Jehova ndukanareke amuthingo matune mundu akorota mucicio wa Rahabu baba Amerika baba kana orote muthirio baba kana ciana ciake baba ingikaigwa Rahabu agicokia ngatho baba nundu wa mahoya ugu acokire ngatho baba baba ningakuraniaga na thengio Jehova matune baba itumugicimeni ndacoka kuminjamjeria mucicio thakame yaku ira wakwire nundu witu mutharabaini Jehova matune baba itumugicimeni harukia muraiko hinya jamba Mikaeli kwa Rahabu baba na njora ciake ithate na makakana njora ke Jehova atugute maundu mothe manduma Jehova matune baba itumugicimeni hangiko hari arogima na thiruka nyumba ya Rahabu aikaraga baba kana mathirukaga baba harukia muraika Mikaeli na njora ciake ithate na makakana njora ke Jehova wasai wote baba soma te baba katakata yote baba wasai wote baba soma te baba katakata yote baba hau maumagira kihingo-ini baba na muthiro na ciana ciake baba ni ndahanda muraika Mikaeli na njora ciake ithate na makakana njora ke Jehova nundu ori ungiuma na njira na mithagia kana Jehova athi anange mucicio wa Rahabu baba anango na muraika Mikaeli na njora ciake ithate na makakana njora ke Jehova ungihingirio ugocina ngumuni ciaku ni ndauga ni thengio nundu wa 2,500 baba iria ndumire baba ni tondu ni ndaguria gia kuria baba na ngiriha mathiri baba ona kiria turikanirite nake baba ingikaigwa andumire kiria TV baba baba ningakuraniaga na thengio Jehova ndamatiganiria moko-ini maku ndamaiga guoko-ini gwaku koru amen gicoka kuririkana Mary akaka baba ari Rift Valley baba onake ni ndiramuririkana na muthire na ciana ciake baba ndambambariria moko-ini maku ndamaiga guoko-ini gwaku koru gicoka kwambariria muci wa Mary akaka ari Rift Valley baba ndaiga guoko-ini gwaku koru ndacoka kuohithia ngomo cio muru thini wa muci wake Jehova na ndacoka kuohithia ngomo cio thini wa muci wake Jehova konensia pepo cia ngoma descrim ndi andu makana kaburi ni Jehova matini baba itumugicimeni harukia muraiko ri hinya jamba Mikaeli ku kwa Mary akaka baba na njora ciake ithate na makakana njora ke Jehova atugute maundu mothe mandu ma Jehova matini baba itumugicimeni hangiko hari arugima na thiruka mucicio wa Mary akaka baba harukia muraika Mikaeli na njora ciake ithate na makakana njora ke Jehova wasai wote baba soma te baba katakata yote baba wasai wote baba soma te baba katakata yote baba gutikanaye mundu ukorota Mary akaka ari kuri ari baba kana ciana ciake kana muthuri baba na tigwatha ndiagwatha Jehova acio mothe ndiagwikire Jehova gwicira ni kumamukira baba harukia athuri 25 marigicire nyumba iria aikaraga baba harukia araika 24 marigicire nyumba yake baba harukia nyamo inya iri moyo rigicire nyumba iyo yake baba gutikanaye mundu ukorota mucicio aikaraga baba kana nyumba yake baba murigicire na thakame yaku ya gaturume baba rigicire muci wake na thakame yaku ya gaturume baba rigicire Rahabu na thakame yaku ya gaturume baba na ciana ciake baba na muci wake baba nacio mothe ndiagwikire Jehova gwicira ni kumamukira baba na tigwatha ndiagwatha Jehova ndatiganiria Mary akaka na muthiri na ciana ciake moko-ini maku ngimarathaimithia baba muharukire irathimo ciumanite na kuri baba ciure tambura muci wake baba mwehererie kiria mirimu muci wake baba na tigwatha ndiagwatha Jehova mathina maria angikorwo enamo muci wake baba na muthiri na ciana ciake baba umwehererie baba na tigwatha ndiagwatha Jehova macio mothe ndiagwikire Jehova gwicira ni kumamukira baba gicoka kuriririkana Kethirini ari Ruraya baba na ciana ciake na muthiri baba mumathai baba ndiamwambararia moko-ini waku ndamuiga guoko-ini gwaku koru ngimwira thank you very much for her nundu wa kugura dresses na riu ci Nairobi kiria isiri nikio ndiracoka gucokeria ndiramucokeria ngatho baba ari hari ari baba ni ndiraigua ngenete muno baba ni tondu mwana ucio arangwata ndi muciari baba ni tondu ni aheaga gia kuria baba na ngakenera undu ucio baba kuma mweri wa keri baba mwana ucio ni arandirikana baba nikio nake ndamuririkana na ihoya baba ni ndacoka kwambararia muci wake moko-ini maku ndawiga guoko-ini gwaku koru ndacoka kuohithia ngomo ucio muru thini wa muci wake Jehova na ndacoka kuohithia ngomo ucio thini wa muci wake Jehova rigicirie muci wake na thakame yaku agaturume baba marigicirie na thakame yaku agaturume baba muthiri na ciana ciake baba ingikaigua kiraha ciama ciaku baba ni thengio ni tondu ni agurite Bible baba nigetha ngoragwo na Bible nyumba baba ngahuthagira baba ni tondu ngoma angiuka kwina Bible gutiri kuingira ngingira baba cithire ngoma uria ehandite baba ni thengio muno nundu wa Kethirini ari Ruraya baba onake amukire mahoya macio baba na mukire ngeithi ciakwa baba ona Mary akaka onake kiria Rift Valley baba amukire ngeithi cia mutumuti jeni wa muhu baba susu wa muhu baba onake
kiria Rahabu America baba onake amukire ngeithi ciothe ciumite kuri ni baba. Thank you very much for her. Amen. Ndatiga ona mareita kwirite ni umwe baba tugicoka kuma mucii wakwa baba utongorie aria maguthii na Murang'a baba ona ciaranjio na cia hoini ni iguru riaku baba kiria maharukire ciumanite na korwe Jehova macio mothe ndiagwikira Jehova ngwicira ni kumamukira baba ona mareita kwirite ni umwe baba ndatuma kenda kuri Mwathani Jesu wana mutumia muhiriga wa Sera matumaku matire njika maundu maku matire njereri amthingwa matune macio mothe ndiagwikira Jehova ngwicira ni kumamukira baba tugicoka kuma mucii wakwa baba gitaro baba mucii wa mutumwa waku tinjini wa mu Jehova ucio ngituria umako kana wathiko baba ndiramuhakanwa gake na njira 7 kwa 7 baba akirio niwe baba na tigwatha ndiagwatha Jehova macio mothe ndiagwikira Jehova ngwicira ni kumamukira baba. Amen. Oro gitari uguo. Amen. Ni woraga kuhoithio uguo niki nguru. Mahoya maku akirita mahanirira uranirira hau uguo nindageithia miri ya kaka nindageithia ngakathiri ni America yarangurire gas mau no mahoya makindirikanire umagwete mahoya-ini riria ndamahoeire ri macokire makihurira thimu makinjira ati thank you very much. Mahoya maku urakiuga Mwathani kwanja mbere ya kaka wa mugweta maita ta 5 kathiri ni wa mugweta uguo umuthi na ndungiririkana kahari umuthi ndunahoera kahari ate ndunahoera kahari Ngai akirega koguo kahari ndirahoerwo ona itana gikuhoera Ngai akirega arega niki ni ndiui uguo ni kwenda twetukanitie ni ndiu kana ni bwetukanite disappoint to you asa urakihoerwo andu aria maragwika wega ona aria mataranjika wega ni njugaga Ngai amahutie ucio riu ni anjirire TV na ndiukite nikio ndacokia ngatho meria kaka ndamuhurira thimu ndamura ndina cira riu ni akenire kanyamu karia kiria atia aneire baba babu riu bera kipendereo bau bera kipendereo giake ni ndikoragwo na kipendereo tondu riri ni hoyaga uria Ngai araharukia mahoya kuguo wahoithie niguo Ngai akwira hoithie na riu raini uria ciharurukaga ni ndietagia raini kiuta ta nabii ta eci eci ni munabii ni ndi mutumwo atha icio hana atia ni ndi na mathina maingi muno ni mathina mariku wina mo tondu nyumba ndirihite tariu ndiagite kiria mbeca cia thirĩ wa makara ha mutumia etagwo wa Ciku ta 200 uguo haria ndatwarirwo ni tata hau ndiagite naho ta 200 muiritu ungi riu kuria mundu ndakimenagwo ni andu othe ni angombithirie mbembe ta cia 150 kuguo 200 plus 150 icio ni 450 riu ri iria mbembe ndakikombithio ri riu kuri o tuindo tungi ngobaka kuuta kaboga ngakimera atiriri ngugi ri riria riuka ri ni ndimuriha ni ukumariha ni uguthi kumariha riu ri ni menya kumeni makere mahono magwiteithia uguo uheranagia radie tondu tukiri kimetho wakwa nikio ndatheka naguo kwĩ maheni makiria magwiteithia na moya ati weri ati njukite nderwo ati I'm very smart na ni ndamura atiriri ungikona mundu atherete ni mundu wi mbeca manjira ni uko kineaga igana ndamura he ici nguohetwo ni ndagitari wa gitaro ngiuga ndi kindu ndutite gungu ngire ndiendia kwi mikora riu mikora wirega gutungarwo nawe ni mikora ni njirigite kuma hau nduka-ini ndatwarirwo ni mikora ni muroranie na kina mikora nawe riu ri you must hold on I must hold on I'm speaking with you I'm telling you okay what was going on ni kuma hau kugira namenyire gathunguri gwa kuniticaga ati you must hold on giothe ni ndikiui ndia kuria small English is important tondu ndakiaririe ngirwo ni Rahabu ucio ri ati njarie na muthuri wake ri ngimuria how are you husband of kiria Rahabu ri kodi agithite if I was when I was not at school can I speak English you cannot speak English broken English yes you have a very good English riu aririe na muthuri ucio Rahabu ni Rahabu ati speak with my husband ngimuria how are you kiria husband of Rahabu riu murika ri ta uyu ri unjire ni nyina ngui ri nenda guthakira mundu akeria magakenda riu ri ndi ukwaria na nwaririe na muthungu ucio ni ukumwira atia
ngemuria how are you husband of all Aikwira I'm very fine. Riu tondu ni agikihingire ri na muiritu ria ni we no igua uria aroiga ati ni ndiraigua ndwiga ni akihingire we ni araigua no we nduraigua ako gikire kiumu ngakimwira atiriri I'm Jane Wamuhu. Yes. From Muranga. Kira Kiharu. Location 80. Gitaro Village. Gitaro Village. If I see somebody can help me, I can be happy because I'm a poor woman. The thief come during the night with the fire. So I cannot continue with the English because my English is very small. Gera mutumi yake oguo. Dedi yake aririe go. Iri waririe, hau wageririe. Uko ne gitaro witu ri amenya oguo. Tigara gitaro we. Gitaro atakiumire ginya wa. Riu ri mugutungana mikora ku we. Riu ri ni ndiamenyaga kana ni mikora tondu wi broti iyo na yagorire broti iyo. Wari ku we hindi iyo. Ndaumite kugira kamucere na hau. Ukoba kamucere hau ndatwarirwo ni tata. Tondu mutumia ucio ri ni andite na no ngurokete ndamwira atiri nguginda ria roka nengere kamutue ngaruge ndahuna ngai ni aguka na ndagutuma ndi ndikiragio bro ndiwe tondu riri ndikanaga hindi tugiuka hire tokori uku ari mundu depressed no depression ni ki ndiwe na ndituonete nge kurutira wira ona rore kirora ikira smart ukihana muthigari munene muno ateke you have really changed ugara kuma ria twatuganie nawe ri ni ucenjetie biu ndeti ngai Freds nyingi ni njega tondu these dresses they come from to anas called kiria etago wairimu na Paulo ucio ni andeithĩtie muno ona ndiu ri ngiuga okay riu ri mikora iguka kwa igugukora riu nie ndagithie ri he thitima ya githondekagwo ngikora kamundu kau ni kangaru getagwo Esifoni gakinjuria atiri mamu ukuhitukira hange mura nguhitukira haha ni ngithi gwakwa na ngihua kamucere na ngiakianjiko ngihagira kamucere tukondo hau ndahetwo ni mutumia murata akwa uria wahurire thimu ndi gwake ngikwira ndi kwa mutumia mukurinu ri ngigwa ni ndahuta ngitinangia gakondo ngiria na kangi riu kamucere nwego ni ndakaranga ngithie gutekeria tumakoro na hau thutha ngiona headman waku nake mwana kĩcio ri ukiona headman oka kuu okite agereire cia thutha we ni umui ageragera cia thutha tondu kuri andu manyuagira bangi naku na kuri andu mendagia bangi na kundu kuku ni ndwanjirire riu ngikuhe uhoro riu arugamite hau mwana kĩcio etagwo Manyeki na nderu ni mutumia ungi wa Nyandarua ati ni akwa ni ku Kenya yothe ni ndu wa guthumbura riu guthia ati mwana kĩcio ahura thimu mwana kĩcio ni thitima arathondeka ura wa thitima ni njeherire riu nie ndathi gutetwo makondo na hau thutha turathuki matukondo ni guthuka mathuki ni makoro uria ukaiga nyumba ni agereire hau na ndiamugeithirie ni tondu ndirecira kuingira ku mbai-ini kuria nyoka bi murata wakwa arutaga wira na guku kangari ni to ngicoka ngihinge ngiti tondu gugitikiritio riu ngite kahingo gutikaingire mundu tare mukombori nyumba kuu riu mwana kĩcio ri nie ngigicira reke thie njikare hau nja-ini haha kira broti ya mothe kinyite hurukange hau mundu ni anangaga mundu na makonana na mundu utuko muthenya ko ni utuko ni ingeciria undu tutari mwega utuko riu ni muthenya ithaa-ini ria thaa 8 riu uyu Esifoni ri ni akiri ati akira ucio uthondekaga mirango hau atiriri riu ni mwanake ucio igite hau wayaringi ndorera indo ici emite ici cia thitima akimura hinga amura hinga ni njikarite ha urugamite oro hau we njikare ti kurugama ni thi njikarite riu ri to akihinge na akira Esifoni kumbe athire kioro ku thutha acoka umira na thutha akarute kiria roko twagithie mbai-ini nake Manyeki akiingira agiuka kiria akihinga na thi riu ni ahingiririo uria muthondeki wa thitima riu nie na nie ri ndina kuria nja oka ri Manyeki ni ahingurire akihingura akindora uru andora uru ni anyute bangi na njohi agigithie akigira mutumia ungi ku we Manyeki uyu ni muwaine nake akire ku na ni aigite muhiki munini ta mutumia uria ni ena muhiki na muiritu munene riu ri akindora uru ni ndikumwariria andora uru kai mundu amenya ate ni arorwo uru
ũngĩkĩrigwo nĩkĩ akũrorete ũru tondũ nĩ ngĩhingire ngĩtigithĩ ndakũndora ũru. We nĩ wohingire? Ĩni ana thutha. Okay. Na rĩu tondũ ũrĩa Yesiboni nĩ Wangarũ nĩ ahingũrire. Rĩu thĩna wokĩire ha? Wokĩire hau. Nake Yesiboni nĩ okire akora ngĩti Manyeki nĩ ahingire na thutha. Agĩgĩũka rĩ Yesiboni matiagĩthirũka na kũrĩa ngĩti ya mbere. Rĩu nĩguo niĩ ndakĩgwire kwaringaringwo na thutha ndiahingũrire ngũkĩringaringwo na mbere kwaringaringwo na mbere moka na mũtumia ũcio ũtũraga kũu tondũ onake kwĩ hĩndĩ abitinĩte aumĩte kũiya ngona kũu. Rĩu niĩ to ngĩcokia ngĩti tondũ nĩ ndĩrahinga ngĩti mũtũngi ndũkaiywo. Nĩ mahingũraga kũu ngũgĩ. Ĩni nĩ mendaga kũiya mũtũngi ũrĩkũ. Rĩu makarigwo nĩ ũrĩa makũũiya. Ngakora rĩngĩ nyumĩte rũĩ ngakora nĩ kũhingũre ngamenya nĩ mũtũngi ũcio maratega tiga thitobu marenda nĩ mũtũngi. Niĩ ngagĩkire tondũ gakuburi kau rĩ nĩ njĩrĩgĩte kĩrĩa gũthiĩ na hau gwetha iria hwainĩ ngakora ndugĩte gakĩma nĩ kenyũrĩtwo kenyũ ngĩũria atĩrĩrĩ gakenyũrirwo nũ. O kanini tu. Ũcio nĩ mũndũ warĩ mũhũtu. Ii karĩ kanini nĩ ndikũmoria. Rĩu niĩ rĩ makĩingĩra rĩ gate rĩ mena ũcio wĩtagwo Mũthoni nyina Irimũ. Manyeki anjũririe atĩrĩrĩ we wĩta ũ ũkũhingaga gate nĩkĩ who are you by the way? Ngĩmwĩra na ndũkanume githĩ ndiamũhingũrĩra gate. Rĩu ũgũkinya ha baranda-inĩ githĩ ndũkinyĩte kũu. Itanakinya hau he mũtumia wa kĩrĩa ũyũ ũthuraga mĩciri hau rĩ rĩu ndũgamĩre haha ndĩ gatagatĩ ga kuma gate na haha ũguo na gatangi kau ka maĩ nĩho marũgamĩte. Akiuga nĩ atire mũtumia we nĩ atire mĩtugo mĩũru mũno mũtumia we mĩtugo mĩũru mũno manjiguagĩra ũiru tondũ maiguaga ũcece na matirĩ mona mũndũrũme kũu kana makona mũndũrũme akĩingĩra kana akiuma. Nĩ nĩ manjiguagĩra ũi gwaku nĩ rwarehe mũndũrũme. Ndakĩmũririe nginya borithi. Okay haya rĩu rĩ agĩkwĩra ũguo. Rĩu rĩ nake ũcio rĩ ngĩmũra mũranjirĩra atĩa. Njĩra yũrĩa mũranjĩra mũtumia ake wa mwana anengere ũcio Manyeki. Manyeki akĩrega mwana agĩgĩthiĩ ambatĩte athiĩ ambatĩte rĩ akĩnjĩra we tuire takataka ĩyo ĩno kacia wewe nĩ kuuga ũrĩa wendaga. Niĩ rĩ na nĩ ndikũmwarĩria ndirakĩmenya kĩrĩa bagi haha kaingĩte kĩra ngĩrĩ mũgĩ gũkinya ngĩhingũra ngĩiga bagi nyũmba. Ngĩmwĩra ndakwĩra Manyeki na kaĩ ndũkanume. Akĩnjũria tondũ wĩũ. Ngĩmwĩra rĩu rĩ akorwo mũrenda thame mburoti ĩno mwĩte mũthee. Agĩũka agĩta mũmathai ũrarĩ kũu eta mũmathai rĩ akĩmwĩra Masai cũcũ iko na tabia mbaya sana. Nake kĩrĩa nĩ mathai wagwa cũcũ iko na tabia sana. Ngĩmwĩra mũrahĩta kĩ mũtiĩte mũthee mwĩke atĩ mũhũre thimũ oke. Makĩnjĩra no kũhũra thimũ. Ngĩmwĩra ndikũhũra thimũ. Ngĩmũria Manyeki ndihuana ta mami wanyu. Akĩnjĩra we ndũhuana ta mami wanyu kacia wewe kĩrĩa takataka wewe. Agĩcoka akĩnjĩra kĩmee gĩkĩ. Ngĩmũria kĩmee nĩ gĩtũ. Akĩnjĩra kĩmee nĩ kĩu ũkuĩte. Gĩtũ haya. Ngĩmwĩra nĩ wega. Akĩnjũria nĩ ũkwenda ngũhũre. Ngĩmwĩra nĩwe mũcerere. Rĩu Manyeki nĩ akiumire nyũmba tũriganĩte na mũmathai. Mũmathai ũcio kwĩ hĩndĩ anjũragia bagi ĩno nguaga kĩngũgĩ. Ngĩmwĩra onako nĩ mũthirikari rĩ niĩ kĩrĩa ndikuaga magendo ũtakwĩkaga nĩ thimũ. Rĩu nĩ ndĩramenya ndĩrenda kũhũrwo ngetahũka mũtũngi-inĩ he kabuba ka maĩ ngiumana na nja kũrĩa andũ-inĩ. Rĩu rĩ mathai magĩtigĩrwo hau ngĩhiũhia gacai ngĩnyua. Ngĩmenya rĩu tondũ nĩ kwahiũha akĩnjĩra nĩ ũkwenda ngũhũre. Ngĩmwĩra nĩwe mũcerere oka. Ngĩingĩra nyũmba. Ndaingĩra nyũmba tondũ matinekora makwendaga rĩ ngĩtwo ngui ĩno we ngui. Ngĩmũria wĩna mande ngui ngĩnyua gacai gakwa. Menya rĩu haha mwĩra mwĩbangĩte atĩ ngĩcomoka ũnjikie moko ngĩhinga nyũmba. Ngĩikũrũka ngathĩ-inĩ marecira tarĩ itherũ. Niĩ ndagĩikũrũka ngathĩ-inĩ ngĩthiĩ ngĩkora ũcio Gĩcimũ ũcio Yesiboni. Ngĩmũria Yesiboni nĩ mwaigua Gĩcimũ kĩrĩa Manyeki nĩ akũnumaga. Tũtingĩigua tondũ gũkũ cuma nĩ irahũrwo. Ngĩmwĩra nĩ anjĩta ngui nona. Akĩnjĩra kĩrĩa cũcũ nĩ ehia mũno nĩ gũkũruma ũguo. Niĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩra ũcio Manyeki ndakĩmwĩra ngĩra ũyũ Gĩcimũ ũcinagĩrĩra. Akĩnjĩra wake Mũthoni ehia mũno nĩ gũkũruma ũguo. Githĩ ndũrĩ mũciari. Ngĩigua ũru mũno ndaigua ta ngũrĩra. Ngĩthiĩ hau ũguo ũyũ nĩ mũthuri wa itũũra wa kũu ngĩmũhe ũhoro. Akĩnjĩra thiĩ borithi. Ngĩmwĩra aca
o hau rĩ ũyũ headman ngĩmũhe ũhoro rĩu nake ũyũ rĩ tondũ nĩwe wakĩnjĩrĩte hinge gate na thĩiniĩ rĩ nĩ ũndũ wa mita icio itikaiywo rĩ akĩmenya nĩ egũkomerwo kĩrĩa nĩ ciragĩria akĩhũra mũthee thimũ ahũra mũthee thimũ ĩ nĩguo anjĩrire kĩrĩa akĩmwĩra ĩra kĩrĩa wake motho athiĩ borithi oke na mũborithi niĩ nĩ ndagĩthire borithi ngĩgĩkora menja na officer na mũborithi wĩtagwo Maina na ũngĩ nĩ arahũrirwo wĩtagwo Manyeki nĩ akũhũrire ndakĩũrire ngĩthiĩ nyũmba na nĩ ndĩramenya kĩrĩa arenda kũndunya no na niĩ ndĩmũ wĩ mũgĩ na ndiugĩire borithi no nĩ ndĩrame kĩrĩa arenda kũndu ngithĩ thutha ũcio kĩrĩa ũmũmatha igithĩ ndacoka andũ moka mamũbuta a kambuni yake makĩnjĩra nĩ mũkoragwo na Ngũgĩ wa Karanja cũcũ ũrĩa makoragwo na Ngũgĩ wa Karanja mũmatha ĩ nĩ ũmonete ndĩmuonia ikũrũkĩte ũguo aiyĩte nĩwona nĩ mũici acio nĩ mĩkora ĩkũu rĩu rĩ ngĩrorehe namba ya thimũ ĩkĩhũrwo mũthee akĩrwo nginyagia hau tũtigũcoka kũmũrĩhĩra nyũmba athiĩ arĩkarĩte ngategwo nĩwe arore kana nĩ akũhota kĩrĩa kũhũra ngeta gũkarema ũndũ niĩ ũtukũ rĩ nĩ arĩkĩnyonaga arokaga ũtukũ araninĩte ciumia igĩrĩ agakoba irio hau wa mũtumia ũngĩ na ndamwĩrĩte endirwo nyũmba ĩyo atigane nayo na athiĩ na ndaheirwo mũcara rĩu rĩ nĩ mũgũcoka rĩu ũgũthiĩ borithi gwĩka atĩa kũripota nĩ waripotire nĩ mweri 26 ngĩandĩkithia statement nake menja nĩ okire oka rĩ agĩkĩũria ũcio kĩrĩa ũyũ Gĩcimũ ũhoro nake agĩkindĩra ũhoro tondũ nĩ ndakĩmwĩrĩte ũrĩa ndetwo na nowe wakĩnjĩrĩte hinge mũrango rĩu ũhoro ũcio rĩu nĩ ndakigire kwarĩ kĩndũ tuge aramithi tondũ ona ndahingire mũrango anyuĩte njohi mũno na bangi nĩgetha oke andĩkĩirie endaga gũkũhũra ti kũhũra endaga kũnina hatiarĩ hatheke ũrĩa nyona endaga gũkũraga nĩ kũnina mũndũ ũcio enda gũkũraga nĩkĩ atĩ arenda kũnjũraga nĩkĩ tondũ ena thirĩ mũnene mũno wa nyũmba rĩu kĩrĩa ecirĩte rĩu mũtumia tondũ nĩ ateithagio nĩ andũ a Kamemeri ndagĩte mbeca na rĩu nĩ agũteithĩka tondũ ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũtunya tũhũthĩre ta kahari mbeca rĩ kana kĩndũ rĩ no mũninire tondũ nĩ ũmũĩ tondũ wona waga kũmũnina nĩ agũgũthitanga rĩu wathiĩ igoti-inĩ wathiĩ nĩ wathitangire nĩ rĩu githĩ kĩrĩa ndiaugire mũthenya wa kiumia tondũ ndĩ mũciari mami wa wetwo na ndakanire nĩ etĩkĩrire na agathekaga kũu atheka kũu rĩ ngĩũria officer ngũhũrĩre kĩrĩa thimũ akĩnjĩra aca cirakorwo nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ rĩ ũhũrĩre Ngũgĩ thimũ rĩu hĩndĩ ĩyo ũrahũrĩra thimũ twĩ na menja hau menja ngĩmwĩra nĩkĩrĩa nĩ andũ a Kameme marahũrĩra thimũ na rĩu nĩ ngũmahe ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũcio rĩu ũhoro ũcio ndũkĩrĩ kĩrĩa ũrakĩgĩa njĩra no wende tũthitange mũndũ ũcio no nyende athitangwo tondũ nĩ ngĩmũthitangĩte cira nĩ ũthiĩte igoti-inĩ ndũthiĩte igoti-inĩ tondũ nĩ njũrĩtie maratathi ma gũtwara mũndũ igoti-inĩ na nĩ ndĩrarigwo nĩ ũrĩa areka nĩ kũhũthĩria korwo gwĩ kĩndũ aracota tondũ ndarĩ aragĩrwo na arakomorwo kũu no kuma hĩndĩ mũtikĩhĩtanĩtie nake ngĩmwĩthemaga ona ndamuona rĩ itangĩgĩtĩkĩra kũmũkuhĩrĩria tondũ no uge ngĩthiĩ kwohwo rĩ thiĩ njohwo rĩu nginya rĩu ũramũthitanga tondũ nĩ akũrumire kana nĩ akũhũrire ndiramũthitanga tondũ rĩrĩ nĩ arenda kũhũra kũngagaia buroti ĩyo na nĩ arenda na nĩ aranuma na nĩ ndakĩmenyaga harĩ kĩndũ endaga kũrĩniĩ ti mwĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũige wĩna mĩtugo mĩũru acio arĩkũ acio maiga huyu mama akona tabia mbaya mama mzee rĩu tondũ nĩ marenda njehere buroti ĩyo rĩ ĩtagwo Majengo na mũndũ mũhonoku ndagĩrĩirwo nĩ gũikara Majengo Ngũgĩ rĩu tondũ rĩu nĩ ndakĩhingire maũndũ marĩa marĩgĩkaga rĩ rĩu ũcio githĩ ndiakwĩra na mũhiki wake rĩu ũcio niĩ ndiũ kĩrĩa gĩatũmaga uge ndĩna tabia njũru rĩu mĩkora rĩ to mũhaka rĩu ĩgagĩturwo Ngũgĩ rĩu nĩ kũru mũno tondũ ona gũkũ nyũmba ĩrĩa nĩ ndĩrerirwo nĩ ũratua mahuti nĩ akorete mũndũ ũraria gĩthweri akĩmũria we nĩ wa mũhu rĩu nĩ wenda security we atĩ thirikari ĩkũhe security rĩu ũrĩa we ũngĩona Ngũgĩ rĩ tondũ rĩu cira ũcio ũrorete gũthiĩ igoti-inĩ rĩ ngĩũrio kana nĩ niĩ ngagũra rangi na ngari nĩ yakwa rĩu cira ũcio mũira nĩ kũratũkire mũira nĩ ũmwe na nĩ ndĩrarigwo kuma mweri mũgwanja nĩguo kĩrĩa ndandĩkithirie marĩthiti
kiria maratathi macio nigetha atwaro igoti-inĩ na mũira wakwa agĩgĩũka nĩ ũcio gĩcimũ. Kahari wa Mũhu nĩarenda security aheo thigari igĩrĩ mathiage nacio ithe tiguo? Thigari igĩrĩ ndĩrenda. Thigari igĩrĩ cia gũkĩnũgamĩrĩra atĩ kũrũgamĩrĩra nĩgetha ndũgakĩhũrwo. Rĩu nĩ mũmenye atĩrĩ Ngũgĩ, niĩ kĩrĩa kũu kwa Johnson Ng'ang'a rĩ ndirĩ na thayũ tondũ ona indo ciakwa ndaingĩra kũu kanyũmba kau ka mũico nĩko ndaikaraga. Magoti ndahetwo nĩ nyina Paũlũ ũyũ ti kĩrĩa ndagĩtarĩ, ti ndagĩtarĩ wa irimũ, nĩ mairwo iciko ciakwa ikĩiyo ona ndĩracokire kũheo nĩ mũtumia ũrĩa. Rĩu ũngĩenda twĩke atĩa rĩu? Rĩu niĩ rĩ ndingĩhota gũgwatha ũrĩa ũngĩenda gwĩka. No wende gũthama kũu? Ndingĩkĩenda gũthama nĩ ũndũ wa kĩ? Ũthiĩ Keno? Atĩ thiĩ Keno? Keno ngeke atĩa? Ũngĩenda gũthiĩ kũ? Niĩ ingĩenda kĩrĩa nĩ kũgũrwo kĩanja kĩrota kĩengei nĩguo ingĩenda thamio gĩtaro na kĩrĩa na kwa Johnson Ng'ang'a. Wa kĩrota kĩengei? Kĩengei ũrĩa akagĩra arĩa makoragwo mathumbũrĩtwo. Tũtagĩ gwakĩra gũkũ gwaku? Njũke ngwatagwo ũtukũ. Kũgwatwo nũ? Nĩ anake. Wĩ kũu matarakĩgwata kũu ũrĩ? Kũu nĩ maretigĩra mwene buroti na matingĩingĩra ndaingĩra ngĩti. Kũu nĩ metigĩrĩte nani tondũ ndikĩmonetie rumu yakwa mangĩkĩũka mahũrahũre mũrango kũu. Kũu kũngĩ nĩ mahũrahũraga makĩmetaga no niĩ magũkĩnjĩta kũ. Ndikĩrĩte mũtu wa mũndũ mangĩkĩnjĩtĩra kĩ? Ndeto ciaku nĩ ciaritũha ũmũthĩ. Ũndũ ũngĩ ũkuga no ũcio twĩ naguo thĩna. Rĩu thĩna ũrĩa ndĩ naguo kũu rĩ nĩ tondũ kũrĩa andũ marauga atĩ ndĩracokia anake na kũu thutha nĩ ndĩrathiĩte gwa tata atĩ magakoma na niĩ nĩ makoya mathigĩ nyingatwo mũcũngũca na niĩ ndĩrauga mwanake ũcio rĩ rĩu marutĩte ndeto gũkũ gĩtaro ũrĩa maugaga atĩ njoyaga tũmwana na anake. We nĩ woyaga tũmwana na anake? Kamwana kau ingĩkũrie kamwana kau njoyaga mũcũngũca rĩ ngũhe ũhoro Ngũgĩ rĩ nyina ndagũgĩũka auge borithi nĩ gaka githĩ ndĩreria officer ere borithi niĩ ndĩrenda tũingate wa Mũhu tondũ moke ndĩrerirwo nĩ mũtumia gũkũ gwitũ gĩtaro ũrĩa marauga. Rĩu koguo andũ matiendaga mũndũ agĩteithĩka kana agĩikara na thayũ. Rĩu marenda manjagagie Ngũgĩ ũrĩa gũkũ ndagagĩtio nĩ andũ a gĩtaro ngĩcinĩrwo nyũmba mbũri ciakwa ikĩhĩa. Ũguo nĩguo marenda manjagagie. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ũkorwo ũtarĩ na thayũ? Ndirĩ na thayũ ona ta rĩu ũcio Kethiri nĩ arakĩnjĩrĩte brother yake ĩngũrĩre kĩea ndiũĩ kana nĩ nakuu kabi kana nĩkũ ndĩmũne kĩea gũkũ ndĩramwĩra Kĩmotho ndangĩtĩkĩra na andũ a nyũmba matingĩtĩkĩra ndarigwĩta taranjĩra ĩhĩ mũgũnda wĩkare oro hau akorwo nĩ agũkũgũra kĩea gwakĩre. No wende gũthiĩ gũikara na gũkũ Maathai-inĩ? Ndĩ Maathai-inĩ. Ũgũrĩrwo kĩea kũu? Rĩu kũrĩa ũngĩona kĩea kũrĩa thiĩ ndĩ moko-inĩ maku andũ a nyũmba mamenye nĩwe ũndwarire na kũu rĩ. Ngire ndiĩtĩtwo Amerika ngarega gũthiĩ Amerika. Na rĩu ũhikio nĩ mũthũngũ ũrarega gũthiĩ kũhikio nĩ mũthũngũ? Eha mũthũngũ ũcio. Mũthũngũ nĩ ũramenya aheaga mũndũ kĩrĩa nĩ mĩaka mũirĩtu wa kĩrĩa ũngĩnjĩta tata haha aikarire na mũthũngũ endirie kana kanini rĩu araheirwo mbeca aroka aragũra mĩgũnda. Ciana aratiga kũ? Rĩu nĩwona ta rĩu thaa ici ũngĩthiĩ mũhikie ona okorwo nĩ mĩaka 10 thĩ ndũgwetha mbeca. Ngĩthiĩ gwetha kĩ? Atarona mũgũnda wakwa ndĩna. Good, ũrakĩoya mũgũnda wĩnaguo na twakwĩra tũgwakĩre ndwenda gwakĩrwo mũgũnda-inĩ ũratinda ũkiuga wĩnaguo. Mũgũnda ũyũ no ndwendie Ngũgĩ na thame. Ndũkĩendie tũgũre kĩea naguo. Ĩhĩ ndingĩendia mũgũnda atĩ mũgũre kĩea naguo no nyendirie mũgũnda ngũre mũgũnda kũndũ kũngĩ. Ndũkĩendie mũgũnda ũgũre kũndũ kũngĩ nĩgetha tũgwakĩre kũu kũgũra mũgũnda. Gĩtarũ akĩrehire thĩna ndamũtwara kwa headman nĩ akĩnjokeirie mbeca 28,200. Nĩ ciakinya hau ũguo niĩ ndaritũhĩrwo nĩcio niĩ rĩmwe njũka ndeto cia Mũhu ndĩcithikagĩria ngaritũhĩrwo nĩcio mũno tondũ nake haha nĩ ũigua ti ndeto cia njuku ũyũ nĩ ũyũ haha ũguo kamũria atĩrĩrĩ ũyũ mũgũnda nĩ wake ũyũ araiga nĩ wake ndarenda manyitanĩre na mwarĩ wa nyina nĩgetha macenjanie magayane mũgũnda. Number 2 araiga kwĩna andũ atĩ maroka kũmũcinĩra nyũmba. Number 3 araiga atĩ ndangĩenda gwakĩrwo gũkũ. Tũngĩgĩka atĩ ithuĩ rĩu rĩ twakwĩra tũmũgũre mũgũnda na gũkũ Maathai-inĩ ndarenda gũthiĩ Maathai-inĩ. Rĩu mũgũnda ũyũ nĩ wagĩire ngucanio Ngũgĩ nĩguo. We hakĩrĩ we ũkoretwo wĩ thĩna wa mũgũnda ũyũ? Aca niĩ ndirĩ na thĩna wa mũgũnda ũyũ. My sister nĩ anjokire 28 iria twatarire nawe. Ona kĩu nĩ atĩrĩrĩ tondũ we nĩ ũkoretwo wĩ thĩna wa mũgũnda ũyũ rĩ ũngĩtĩkĩra mũgayane mũgũnda ũyũ ithuĩ tũgwakĩre harĩa he haku kana ũkĩendia ũrĩa wĩ waku. Amba ũthiĩ gwa gĩtaro ĩ ũrĩa twaugire gwa cibũ rĩ ũmũrie kana ciana cia my brother kana nĩ acionire tondũ erĩ acokie riboti gwakĩre gwa cibũ.
ni wa muhuna ngenda guguteithia ri imo ningeragia ngaikinya ihiga kana atia kahari tungika ate ithiru mwiroreri we are here tungika ate tungiteithia uyu ate tatwirei ndi tukwenda kuigua opinion yaku haha mugunda wi haha ndarenda gwakirwo araiga ati anga nirenda ati ningi nagacoka kuiga atiriri ati tungitua kumuoya ri tuthi tumugurire kia ri twire andu a nyumba aria ni wene mugunda uyu ni ndinakwira mwire andu a nyumba ndakwira atiriri Kiengei nderirwo ni athamagia mundu na akamwakira tugwethere Kiengei ni ti uguo ndinakwira unjethere Kiengei tondu mire ni ndi uria ndehire gwaku niguo riu ungiigua undu ucio no akurituhira ri riu no ukinjire uhoro no agikinya mwico wa muhu ndikiteithie na mikora ya gwitu good ithuĩ nĩ twakinya mũthia nĩ wega tũkwĩre ũguo tondũ rĩu rĩ kahari there's nothing we can do tondũ kwa mũhiano rĩ ũũ nĩ mũgũnda na wa muhu na mũndũ ũrĩa matigarĩtwo nake nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtarũ tugeretie kumaiguithania tugathi tugetha nginya wakiri magaikara thi makamatarĩria niĩ ngoima haha magũrũ ngathie nginya gwa Gĩtarũ nigetha mũndũ ũyũ maiguithanie no mũndũ ũrĩa wikarĩte eyũmĩtie ngoro nĩ ũyũ rĩu aratarĩra mwarĩ wa nyina atĩ na thirĩ wake atĩ amba arehe thirĩ anga nigetha moke magane mũgũnda marĩke kũgana mũgũnda anga mathiĩ kũ uhoro ũcio nĩ mũritũ tutirathi na Gĩtarũ gwake igua niĩ nĩ itarĩ gwakwa igua Gĩtarũ nĩ sister ya ũyũ kuringana na watho ugite ati kana mwana ni muhiku na ti muhiku ni abatie kugaya mugunda kugo ri Gĩtarũ ri ni ani na right ya kugaya mugunda uyu na mabatie kugaya na mugunda uyu na nuthu aria matigarite no uyu ndarenda uguo tungika atia wa muhuta njira akiriro akiugire kwa headman ni akugira ciana na acarie mbeca cia guthitanga gikuo kire heru acarie mbeca cia guthitanga gikuo gwa cifu na akiuga ciana ciakire cia mũrũ wa nyina ni aguthie gwetha ni warituhirie maundu Agĩkorwo wĩ hau ũguo rĩngĩ no hote gũtarĩria wa muhu nĩgetha nyite mawakiri nĩ njũri mũratwĩrorera mũno na no mwende kwarĩria mũndũ ũgwĩtwo wa muhu nĩgetha ahote kũnyita maũndũ maya na nĩgetha maũndũ make matuĩke ma gũkorwo makĩagĩrĩra nĩ wega ngũhe namba ya wa muhu nĩ ciakinya hau na nĩ ngwenda kũ-advise nĩ inyuĩ just advise me ũrĩa ingĩka niĩ hei opinion cianyu nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũteithia mũtumia ũyũ niĩ nĩ ngeretie hakwa na nĩ ndirutanĩirie oro kawaida ũrĩa ingĩhota kwĩrutanĩria kono ngũririkanie mwĩrori atĩ twakũrĩa mũtumia ũyũ ena depression ateanĩtio nĩ andũ na ithuĩ tũgĩũka tũgĩchoose kũmuonia wendo tondũ nĩ ithuĩ ta family ĩno tuga tũtijanjagia andũ we are one family tuthikagĩrĩria andũ othe mũtumia ũyũ etagwo Mũrogi you can imagine tukiriski gũka kũrũgama hamwe nake ona agĩtagwo Mũrogi tũgĩũka tũkĩrũgama nake tũkĩmuonia wendo and for sure you have seen ũrĩa cenjetie nginya hau gwakinyĩte kũwe ikaraga na maũndũ macio mothe tũkĩmwethera na Ngai no amũteithĩtie no areka maũndũ macio mothe so gwakinya hau ũguo nĩmwe nĩ kũritũhaga no nĩ njũĩ tondũ nĩ mũnabii wa Ngai rĩ na nĩ mũhoi Ngai rĩ Ngai nĩ ekũmũteithia ũkuona ũrĩa ũhoreire hau gũtirĩ ũmwe wĩhokete Ngai ngũgĩ angĩconoka hihi amũtiganagĩria kana angĩmũconorithia nĩ wakĩigua haya namba ya wa muhu nĩ 0700 47 42 29 0700474229 mundu ngeta kumikiria kindu mundu ngeta kurugama nake mundu ngeta kumwarĩria mundu ngeta kumuhe ideas nini muraigwa nini ngeragia na njika maundu macio mothe in front of the camera nigetha gutigira ati muona maundu maria turahota gukorwo tugika tugacokia ngatho cia manya mtondu wa wendo waku gwatega ciugo ciaku cia muthia turikiririe riu ingikiuga atia ngugi Ngai ndagĩkũrathime muno na Ngai akũhingũre mirango na Ngai arugame nawe Ngai nĩ egũtema njĩra riu nginya hau twakinyia maundu tũgũtigĩra Ngai ona ni ndatigĩire maundu Ngai ni nĩ ngoretwo ngĩtindĩkana namo we ũtigĩire Ngai ndakũra ni ndamatigĩire Ngai kuma rĩa ndacinĩirwo nyũmba haya no kũrĩagĩrĩra nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ na hinya itehere atangĩrĩte mũhuro ũyũ wa riũa kana ngũtũra ngomboraga nyũmba rĩ kũrĩ ona mũtumia ũtarĩ magego na nĩ akomborete nyũmba nĩ endetie mũgũnda wake na we wĩ haha na wĩ na hinya thank you hau nĩ ũngenagia you are positive hau nĩ tũrakenio mũno nĩwe twagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku arĩa mũrũgamaga na Jane wa muhu nĩ ndamũhe namba ya Jane wa muhu mũndũ ngeta kũmĩkiria kĩndũ mũndũ ngeta kũrũgama hamwe nake mũndũ ngeta kwaranĩria hamwe nake tũhe idea ũrĩa tũngĩmũteithia Ngai no ekũhingũra njĩra na maũndũ make mothe nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra ngagucokeria ngatho cia mwanya mũno ngũrikania atĩ Promito marĩ okuo na no marakũrutĩra wĩra ta ũyũ. Hello, hi, how are you? My name is Jimmy Kagwani from Promito Limited. Yes, you know what we do here. We
We assist you with money to build, and we also construct for you because we have engineers and QS and everybody else in-house to be able to assist you to convert your vacant property into a project that you can be a dream house or even flats where you can be earning money. And today, I want to take you to a sample of our projects. You get a feel of what it is to have an active construction, what we can be able to do with your 30% to convert it into a big project. Now, come with me. This is Gong. Here we are doing twin houses of 2-bedroom. The client had requested for 2. Yes, 2-bedroom. They are all en suite. They go for 2.9 million. They have septic. They have a sitting area. They have a big kitchen. They have a wardrobes inside, and each of them is separate from each other. These houses is something that we can do in your place at only 2.9 million. Only. You do not have to need all the money. You just place the 30% of it, and then we do the rest for you. Look at it. Look at the roof. Look at everything. This is what we can deliver. Simple. We have been here for the last 5 months. We are just about to complete, and we clear the site and we move to another place. Do you have a property? Let me show you others. Look at this. This is a place called Kahawa Sukari in Kiambu. This is a 4-bedroom house. It's a beautiful. Our client is away, but we are doing this for him. You only need to do 30%. We loaded 70%, and we have been on this site. In a couple of weeks, we'll be done and hand over this project. Let me take you further. Look at this perimeter wall that is coming up here. I've been telling you that you really need a perimeter wall so that you can fence your property as a way of security. These are perimeter walls that we are doing for our clients. This is something that we can be able to offer for you. It is quite simple. You only need to open an account with us. You register, you commit 30%, we load you with 70%, and then we do this, and then you are left paying bit by bit. Let me take you further so that you have a feel. Drive with me. Now this is Moranga. This is a house that is coming up. It's approximately 90% ready. Now this house will be doing the painting one. It is also a 4-bedroom house. Goes for 5.9 million. You see? Yes. We are affordable. You do not need the entire amount of money. All you need to do is just to place the 30% as we give you the 70%, and we construct it for you, and we give you a house like this. I can take you to other places. We have places in Nanyuki, in Marindi, in Kisumu, in Erodolet. We are building all over. Wherever it is, just give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and then we give you projects like this in your vacant properties, whether it is fencing, whether it is flats, whether it is residential homes, whether it's for selling, anything we'll be able to deliver for you. And by the way, if you want to become our agent, then and market our services and be earning some commissions, you can do so. Give us a call and tell us that you have some people that you want to onboard, and we will share the commissions with you. Thank you very much. See you later. Tukirikiria ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui tondu Train Africa meho ni marakwenderia broti nguthi tari wa muhua ngigurura broti kuria kwa Train Africa kundu gwitogwo matutu muthamia thina ku Ikamba-ini no wende guthi ku Ikamba-ini kugutikire kuraihu muno ori ndangithie matu Ikamba-ini rio gwika atia wathi kwa Maathai twahota kuonanaga na muiritu ucio randeithia. Haya, wathie gwa Train Africa marakwenderia broti nguthi kundu gwitogwo matu Kanyonyo mita 300 kuma barabara ya main highway. Broti cina mai cina thitima ni kundu gwakira ni kundu gukurite na ihenya. Eteke kwa na Mr Simon wa Train Africa agutare horo wigie maundu maku ma investment 0713 64 22 21 maundu maku mothe matuike makugacira. Thina wega tiguo na wegetige kindu makonana ni jitongo wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo. Ni wega, God bless you.